Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thĩinĩ wa Thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku ona rĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku ona rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ. Nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri. Nyitanagĩra na niĩ mwĩhang'ĩri namba 1 Matũ wa Ndung'u, tũkĩhungura matũũra-inĩ maitũ, tũgatuĩkania ng'ongo na ng'ongo, ngĩkũrehera mwĩhang'ĩri na ĩhang'ĩri arĩa angĩ mĩena na mĩena ya bũrũri, tũkĩrora maũndũ marĩa mageragĩra o mũthenya na mĩtungumania yao. Ti kũngĩ, nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Daudi agĩkena akĩgoca Jehova na rwĩmbo nginya nguo ciake ikĩohoka. Na ithuĩ ta Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo o mweri, na mweri ũyũ ũroka nĩ mweri 5 Friday ya mbere. Mũke tũgoce Jehova hamwe na mwĩ karibu sana mũgĩũka. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mweri 5 Dithemba, ĩ hihi we ũgakorwo kũ? Niĩ ngakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njetha-inĩ. Ona niĩ nokuo ngakorwo, kũrĩa tũgakorwo na mahoya ma o mweri. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Na mũthia mũthia tũkorwo na kĩgoco mwaki mwaki. Ũgagĩtĩra nĩkĩ? Ĩra mũrata mũke na mũrata wake. Nĩtũcemanie kuo. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ngai witũ aririkane rũciaro rwitũ, na Ngai witũ aririkane twana twitũ twa tũhĩĩ na twa tũirĩtu, arĩa marĩ mathukuru ma boarding, arĩa marĩ mathukuru ma day, ona arĩa marĩ mĩciĩ marĩkĩtie college na ma secondary. Ngai witũ amaririkane na amahotanĩre. Tambararia moko maku na igũrũ werekeirie kũrĩ ciana uge, Jehova Ngai, uga na hinya, Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Rũgano rũrũ nĩ rũritũ. Tũtingĩrũnyita tũtateithĩtio nĩ roho waku mũtheru. Tũtingĩrũtaũkwo tũtateithĩtio nĩ ũũgĩ wa roho mũtheru. Twagũthaitha ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku na tũkĩte nĩ ũndũ wa ciana citũ na ũtungata ũrĩa ũngĩ wothe ũtwĩhokeire. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩwe twehokera ciana ciothe tondũ nĩwe wetirie ciana ũkiuga irekwo ciũke kũrĩ we. Na tondũ wĩ Ngai na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra rũciaro rũrũ tha, iguĩra ciana ici tha, ũcithare moko-inĩ ma ndamathia, cithare ũgwati-inĩ wa caitani, cihonokie moko-inĩ ma mũcukani. Twagũthaitha ũcihonokie moko-inĩ ma mũcukani. Tũhonokerie rũciaro rwitũ moko-inĩ ma mũcukani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ ĩrĩa ĩraikĩrio ciana nĩ twamĩkanja, nĩ twamĩtharia yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakanja mĩrimũ ĩrĩa ciana irarwarĩra mathukuru yumĩte kusimu ĩthagathagĩtwo nĩ mũcukani. Nĩ twamĩrega Ngai, nĩ twamĩkararia Ngai, nĩ twamĩkanja Ngai. Na tondũ nĩ ũiguaga na nĩ ũhotanaga, hotanĩra rũciaro rũrũ, hotanĩra ciana ici mũrĩithi ũrĩ tha. Arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ thukuru matahingĩte na arĩa mahingĩte marĩ bũrũri-inĩ na marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, twamambararia na kũrĩ we Ngai, twamambararia na kũrĩ we Jesũ witũ, tũgĩkwĩra ũtũririkanĩre rũciaro rũrũ. Ririkana ciana citũ mũrĩithi ũrĩ tha. Magongona marĩa marutagwo ciana, ciana citũ itikuonekana. Twacihitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, twacihitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Tũĩ wĩ Ngai ũtoranagia mbara ciothe. Toranĩria ciana ici cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Toranĩria anake na ũtoranĩrie airĩtu. Toranĩria mbeũ njĩthĩ Ngai. Nĩ twaregana ciana kũra, nĩ twaregana na ciana kũra, nĩ twaregana na mĩrimũ ya ciana ĩrĩa ĩrathugundĩrwo kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Caitani thikĩrĩria, tũrĩ aciari a ciana ici twaciambararia moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia Ngai nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũririkana. Ngai nĩ ũkũhotanĩra ciana citũ. Twakanja gĩkuũ gĩa ciana, tũtigũthika ciana ithuĩ. Nĩ twakararia ikuũ cia ciana, nĩ twakararia mũthiro wa ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kaunti ciothe 47 nĩ twaregana na ikuũ cia ciana na twaregana na ũhoi wa mĩhianano. Gũtiramakania ndamathia ibangĩte atĩa, gũtiramakania caitani wĩbangĩte atĩa. Ta atĩ nĩ twabangũra mĩbango yaku yothe kaunti ciothe cia bũrũri witũ, tũhotithĩtio nĩ Ngai Ithe, Tũhotithĩtio nĩ Ngai Mũriũ na tũkahotithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Twaneana ciana ici moko-inĩ maku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndekĩrĩra ciana ici rũirigo, rũirigo Caitani atangĩhota gũtuĩkanĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya matiĩkinyĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Aya matiĩkinyĩrĩka nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Aya me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai matoranĩrio na marũĩrĩrwo nĩ hinya wa Ngai. Nakĩo kĩgongona kĩa Ngai gĩkamaragĩrĩria ũtukũ na mũthenya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu wega aciari, muge ciana citũ nĩ ndathime na nĩ ngitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ nĩ ngitĩre. Ciana citũ itikũrwara. Ciana citũ itikũra. Ciana citũ itigũkua. Na mĩberethi ĩno mũhingũrĩire mũkĩenda mĩoyo ya ciana ici, gũtirĩ mwana wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus ũkũrutwo igongona nĩ ũthamaki wa ndaimono. Nĩ twarega, nĩ twarega na ciana citũ. Caitani nĩ twarega na ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega. Ugai na hinya nĩ twarega. Ndiraigua thauti ĩyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twakararia magongona mothe rita rĩa mbere. Twakararia magongona mothe mohoi wa mĩhianano rita rĩa kerĩ. Twakararia magongona mothe ma ndamathia rita rĩa gatatũ. Twakararia mĩbango ĩrĩa ciana irabangĩrwo rita rĩa kana. Twakararia wara wothe wa ndamathia rita rĩa gatano. Twakararia mĩbango ĩrĩa ĩrabangĩrwo nduma-inĩ rita rĩa gatandatũ. Na twaigĩrĩria wara wothe wa nduma. Na twakararia wara wothe wa Caitani. Na twaiga Ngai e hamwe na ciana citũ rita rĩa mũgwanja. Na tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega na tuge ameni. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ uge Ngai nĩ aririkana ciana citũ. Ngai nĩ ahotanĩra ciana citũ. Ndiraigua thauti ĩyo. Ngai nĩ aririkana ciana citũ. Ngai e hamwe na ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Rekei tũhoe. Ngai mũigua tha, ũyũ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtarĩ ũhinga, wĩ Ngai ũterĩhagĩria narua, na wĩ Ngai ũgitagĩra wĩra wake. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ Ndiĩrirĩirie gũtwarana na andũ, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũtwarana na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiĩrirĩirie moko ma andũ manyitĩrĩre wĩra waku, ndĩrirĩirie moko ma Ũtatũ Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma araika arĩa marĩ mĩtũkĩ, na araika arĩa marĩ hinya, na araika arĩa anene. Acio nĩo ndĩrirĩirie. Kĩrĩndĩ nĩ kĩgarũrũkaga mũndũ, nĩ kĩagarũrũkire Musa, nĩ kĩagire gwathĩkĩra Nuhu, na gĩkĩgarũrũka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, wĩna experience nene na njiganu gũkũ mũhuro wa riũa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Musa, nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Elijah, nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Jeremiah na Danieli, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Acio othe ũkĩmatiga kaburi-inĩ, ona marĩ na ũnabii mũritũ, ona marĩ na ũtungata mũritũ, matiariũkire. We mũrũ wa Ngai nĩwe wariũkire, we Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe wariũkire, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa matu-inĩ, wĩna ũũgĩ mũingĩ wa rĩera-inĩ, na wĩna ũũgĩ mũingĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũmenyo na ũtaũku ciothe nĩ ciaku, nĩ ũyũ ũrĩa andũ matariĩ na mahana, nĩ ũyũ ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũhana, nĩwe ũyũ ũrĩa wĩra waku ũkuagwo na ũrutagwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩa wahoire ũgĩita matata ma thakame, nĩ ruo rwarĩ rũnene rũrĩa wagereire na rũrĩa warorete kũgerera. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nayo njoya nĩ thakame. Igũrũ rĩerũ rĩgĩtũma araika magĩũka magĩgũtungatĩra, no gĩcenjerio matonyo, mwĩrĩ waku ũgĩkenga mũno, nguo ciaku ikĩerũhio mũno, ũguo wĩ Ngai. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, twerũhagĩrie hinya rĩrĩa tũthiũrũrũkĩirio nĩ ithũ o makano-inĩ maitũ. Twerũhagĩrie hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. No tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku, tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. We wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ingĩthondeka ndũgũ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ no gĩthinĩkanie, no ingĩthondeka ndũgũ nawe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩndiga. Ndĩ mwagĩrĩru na itarĩ mwagĩrĩru, tondũ nĩ ũrĩ tha tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio, a thunagogi ya Caitani. Jehova, tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na arĩa marĩ ũthũ nawe, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũgacĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamumĩranĩtie ngoro nao matarĩ ũhinga kana rũthũro kana rũmena. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kĩrathimo gĩkĩ na arĩa maranjigua na arĩa marathikĩrĩria mumĩranĩtie ngoro nao, marĩ mĩciĩ-inĩ ona marĩ ũtungata-inĩ, ona arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mahoya, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, Tweruhirie uhonokio, tweruhirie muonere wa maundu, tweruhirie muiguire wa maundu, tweruhirie mwikire wa maundu ni tondu ni uri hinya na uhoti. We Ngai uyuritwo ni tha. Ndahitha iroto ciothe irotetwo na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha cioneki ciothe cionetwo ni itugĩ cia wĩra waku Mwathani na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha ruo ruothe rwĩ ngoro-inĩ ya andũ aku arĩa wendete nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona. Jehova, ndarũhitha harĩwe, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwendete na arĩa makwĩhokete. Ndũgatiganĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu rĩrĩa megũgũkaĩra, ona ciana nyinyi. Ndũkamatige ruo-inĩ, ndũkamatige thĩna-inĩ, ndũkamatige rũgendo-inĩ. Twarana nao Jehova, nĩgetha matigĩrĩrwo nĩ moimĩra na nĩ makinya. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, nĩ ndakwambararia mũno. Korwo nĩ thũ irorio na korwo nĩ andũ marorio, tũngĩthinĩka na tũthire. No tondũ thamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga. Reke marute mawĩra makwĩhokete na magwetereire mũno. Reke moimagarage ũtwaranĩte hamwe nao na ũkahũndũka hamwe nao. Reke tha ciaku imakinyĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova mũrĩithi mwega, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gũkumio, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na maruo ma mwĩrĩ. Ndaria kũhona rũcinĩ rũrũ Mwathani, na nĩ ngenetio nĩ ũira mũingĩ ũrĩa andũ marutĩte igũrũ rĩa andũ arĩa ũhoneirie ciana ciao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie aciari ao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie anake ao na airĩtu ao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ nyonete wĩ Ngai ũrahonania, na nĩ nyonete ti itherũ wĩ Ngai ũringaga ciama, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Nĩ thengiũ Ngai tondũ we ũrarĩ wĩra-inĩ nĩ ithuĩ tũtararĩ wĩra-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ndũtigithagĩria wĩra na ndũhũmũkaga. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũtungatĩire makanitha-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũrutĩire wĩra ũkoneka na ũkaiguĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũinamũra ngoro iria cinamĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia gwĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũrũgamia arĩa matetirĩte wega, arĩa matariĩ kamũrangi karĩa kagondoku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha nyambararie rĩtwa rĩaku na njuge nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia ũiru thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia wara meciria-inĩ maitũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũrathima na wega mũtheri no tugi mũtheri. Rathima arĩa marĩ na arwaru marĩ mĩciĩ, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte ũndũ mangĩka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Hinya waku reke ũmaigane na kiugo gĩaku kĩmatongorie. Nĩ thengiũ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, Ndahoya kũmenyererwo nĩwe hamwe na nyũmba yakwa, na ndahoya gũtongorio nĩwe. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ti nĩ tondũ wa maũndũ makwa, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mweri 5 Dithemba, ĩ hihi we ũgakorwo kũ? Niĩ ngakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njetha-inĩ. Ona niĩ nokuo ngakorwo, kũrĩa tũgakorwo na mahoya ma o mweri. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ. Na mũthia mũthia tũkorwo na kĩgoco mwaki mwaki. Ũgagĩtĩra nĩkĩ? Ĩra mũrata mũke na mũrata wake. Nĩtũcemanie kuo. Ndugu nĩ makinya makinya maya tũrĩtwaranaga nawe guoka nĩ mohoro-inĩ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ũkũria na ũthii wa na mbere, ũrĩmi ona gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ ona ningĩ mathako. Nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Mũrata Mĩaraho, thĩinĩ wa Mũrata thaa 1 na Mũrata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kĩnyitanagĩre naniĩ Wanjirũ Wainaina, na niĩ Mũciri wa Mwangi, oro na niĩ Mũthuri Tigĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Nĩma kwĩragwo mũrĩmi tiwe mũrĩi, tondũ mũrĩmi arĩmaga akahũnia nda yake, akahũnia andũ ake na agacoka akahũnia bũrũri. Ĩno nĩ tabarĩra ya Mũrĩmi Njorua, cemanagia nani o mũthenya wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ti kũngĩ, nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Ririkana, kũrĩma nĩ kwĩyenda. Daudi agĩkena akĩgooca Jehova na rwĩmbo nginya nguo ciake ikĩohoka. Na ithuĩ ta Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo o mweri, na mweri ũyũ ũroka nĩ mweri 5 Friday ya mbere. Mũke tũgooce Jehova hamwe na mwĩ karibu sana mũgĩũka. O rũcinĩ gwakĩa, tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, Tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra na niĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imone. Nĩtũcemanagia. Aisiraeli maringa Iria Itune, Mariamu no kuoya oire kĩhembe nĩgetha magoce Ngai, na nĩkĩo mwaka ũyũ ũkĩrĩka nĩ tũharĩrĩirio igongona inene mũno rĩa kũgoca Ngai rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ tarĩki 5 Dithemba, rĩrĩa rĩgatongorio nĩ our Archbishop John Gĩthiĩ na Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Na tondũ Ngai arĩaga kĩgoco, ĩtĩkĩra gũkanyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũmũgoce. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri. Nyitanagĩra na niĩ mwĩhang'ĩri namba 1 Matũ wa Ndũng'ũ, tũkĩhungura matũũra-inĩ maitũ, tũgatuĩkania ng'ongo na ng'ongo, ngĩkũrehera mwĩhang'ĩri na ĩhang'ĩri arĩa angĩ mĩena na mĩena ya bũrũri, tũkĩrora maũndũ marĩa mageragĩra o mũthenya na mĩtungumania yao. Ti kũngĩ, nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo mũndũ acũranie, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Arĩmi ngwai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũige. Tarĩki 5 mweri wa 12 nĩguo tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Mahoya maya tuĩkaga gatano ka mbere ka o mweri na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma Dithemba, na theme tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ ya kĩgoco, tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiĩ. Na mahoya maya tũkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya harĩa roho wa Ngai agatũkinya. Ĩ hihi Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkĩrĩ kũ? Theophilus Church Njatha-inĩ itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi, kũrigania na barabara nene ya Northern Bypass. Nĩ ũgoka tondũ ithuĩ nĩ tũgakorwo twĩkinyĩtie. See you there. Kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twakũnenehia mũno na nĩ twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ cikaro itiganĩte. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire meciria maitũ na ũgathamakĩra ngoro citũ. Nĩ ũthamakĩire mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku na andũ arĩa ũnjĩhokeire wabici ĩno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ, na ndaria ũnene waku wonekane igũrũ rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndetia hinya waku na ndetia gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ, ona ndetia gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa studio-inĩ ĩno mwathani. Ndetia gwĩtĩkĩrĩka moko-inĩ Ngai kĩgongona kĩa mamaku marĩa moĩ gũtungumania na marĩa moĩ gũtira wega. Maitho-inĩ ma athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ndetia gwĩtĩkĩrĩka na thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, theria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu, na nĩgetha tũnyitithanie ũtungata ũrĩa twĩhokeire mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩkinyĩre andũ othe na ĩkinyĩre andũ aingĩ, na nĩgetha ũtugi waku wonekane na thayũ waku wonekane. Nĩ twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũnyita guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku mwathani, na njĩra ya gwĩciria ona kuona na kũhutia na gũtagarara. No tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na nĩgetha watũthambie tũthere twĩtĩkĩrĩke gũkorwo twĩ mahoya-inĩ maya na ũtungata-inĩ ũyũ mwathani, nĩ tondũ nĩwe twĩhokeire guo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũnene waku, nĩ tondũ wa hinya waku mũthamaki wa thamaki, ndagũtĩĩa na ndagũkumia na ndakwambararia mũno. Nĩ tũherete mehia mwathani nĩ tondũ ithuĩ tũciarĩirwo mehia-inĩ na nokuo tũkũrĩire. No nĩ tũherete mehia na mawaganu marĩa monekanĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Bũrũri-inĩ ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũhoetwo mĩhianano, nĩ kũinamĩrĩirwo Ngai ng'eni. Ngai wakwa mwathani wakwa kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano nĩ kĩambararĩte, gĩgatonya nginya makanitha-inĩ, gĩgatonya mĩciĩ-inĩ ona bũrũri-inĩ ona matũũra-inĩ matiganĩte. No mwathani maũndũ maya mekĩkĩte na tũkamona na maitho maitũ, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kuoherwo nĩwe. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ mĩhianano ĩno, tondũ nĩ ugĩte tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we. Mũthamaki wa thamaki marakara maku nĩ maiyũrĩrĩire, no nĩ twakũhoya ũtũrekere tu no tũiguĩrĩre tha. Tondũ twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya mwathani, maũndũ maya nĩ monekanĩte Ngai. Makanitha-inĩ nĩ magĩte kũrongoria Ngai ũrĩa we. Andũ aku makambuni-inĩ nĩ magĩte kũrongoria Ngai ũrĩa we. Biacara-inĩ andũ nĩ mehokete Ngai ng'eni. Ngai wakwa mwathani wakwa tũthambie na ũtũtherie. No tũrekere mawĩhia na mawaganu maya mwathani, tondũ mekĩkĩte maitho-inĩ maitũ, magekĩka matũ-inĩ maitũ. No nĩ twakũhoya ũtũiguĩrĩre tha, ũtũnyite guoko arĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ hinya wothe wa ũhoi wa mĩhianano nĩ ũkũũtuaga na nĩ ũkũũng'aũrania. Na ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte, tũkoiga tũtikũhoya Ngai ng'eni, tũtikũhoya Ngai cia mbari, tũtikũhoya Ngai itaiguaga, tũkũhoya Ngai mwĩhokeku, Ngai ũrathimaga andũ ake, Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũthikagĩrĩria mahoya ma andũ ake na akamacokia. Na nĩkĩo tũhoyaga na tũgakwambararia mũno na tũgakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ nĩ ũcokagia ihoya ritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũgomanĩte guo athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Ngai wa igũrũ, na tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Ngai wa Isiraeli, tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwambararia Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Hinya wothe nĩ waku na ũhotani wothe nĩ waku, thayũ wothe nĩ waku mũthamaki Mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũhinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ thengiũ Mũthamaki wa thamaki, tondũ mĩhianano ĩrĩa yambararĩtio bũrũri-inĩ ũyũ, ithuĩ tũtinyitanĩire na arĩa mambararĩtie mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro hamwe nao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtinĩtie rũrĩra rũrũ Mwathani, tũgetigithũkania na arĩa othe mahoyaga mĩhianano, tũgetigithũkania na arĩa mambararagia ngai ng'eni. Ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu, twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũkoiga tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, tũrĩ ciana cia ngenge, tũkũhoya Ngai mũtũra muoyo, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikwambararia ngai cia Baali, tũtikũgoca Ashera ici, nĩ gwĩtigithũkania tũgwĩtigithũkania nacio. Na arĩa marĩ thĩinĩ wa magongona maya mohoi wa mĩhianano, Ngai tũtirĩ ngwatanĩro hamwe nao, tũtirĩ ngwatanĩro hamwe nao. Ithuĩ tũrĩ a guoko gwaku kũrĩa kũmenyagĩrĩra, kũrĩa gũtungumanagia na gũgatira wega, na guoko kũrĩa kũhurunjaga na gũgacoka gũgacokanĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Mũthamaki wa thamaki. Hinya wothe nĩ waku na ũtorania wothe nĩ waku. Nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereire kuona. Andũ aya ũngĩmagarũra aya ahoi a mĩhianano, nao matue ndungata na ngombo cia wĩra waku, ta ũrĩa wagarũrire Paũlũ. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani. Nĩ twĩharĩirie kuona ũhotani waku ũkĩhonokia andũ aku na ũkĩiguĩrĩra andũ aku tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ ngwenda Ngai witũ atũteithie na atũtongorie. Roho wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndĩrenda tũingĩre ihoya-inĩ rĩa gwĩtigithũkania na roho wothe wa ũmaraya wa aina yothe. Nĩ kũrĩ na kĩhiko kĩa arũme kwa arũme, nĩ kũrĩ na kĩhiko gĩa atumia gwa atumia, nĩ kũrĩ na ũrĩa ndĩramwĩrire ũhoro wa Sodom and Gomorrah, na maũndũ macio mothe twĩtigithũkanie namo marĩ matatũ, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ njũĩ ndamba kwaria nĩ tondũ nĩ wega ngũ direct ũrĩa tũgũthiĩ na ũrĩa tũkũhoya. Nĩ njũĩ wĩna ciana, na wakorwo ndũrĩ na ciana nĩ ũrĩgĩciara, tondũ Ngai witũ nĩ arĩgĩkwĩhokera mũthuri na akwĩhokere mũtumia. Na nĩ njũĩ wĩna bamĩrĩ, no nyende o harĩa ũrĩ, bamĩrĩ yaku, anake aku na airĩtu aku magwete na marĩtwa mao. Ũmere ng'ania wa ng'ania ĩ, nĩ ndagũtigithũkania na waganu ũyũ wa Sodom and Gomorrah. Nĩ ndagũtigithũkania na kĩhiko gĩkĩ kĩa arũme kwa arũme. Nĩ ndagũtigithũkania na kĩhiko gĩkĩ gĩa atumia gwa atumia. Waganu ũyũ ũtũmĩte Ngai arakare, ciana ciakwa nĩ ndamũtigithũkania nacio. Ona gakorwo nĩ kana ka mweri ũmwe, ona gakorwo nĩ kana ke nda-inĩ yaku, igĩrĩra guoko gwaku nda-inĩ ĩyo yaku, wĩre mwana ũcio na warĩrie mwana ũcio, ũmwĩre wamwarĩria kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo na ũhotani wa Ngai mũtũra muoyo. Tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũtheremete mũno, reke ndĩmwĩre, na he mũgambo wĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ũrateng'era ta mwaki wa nyeki, ũtheremete ona gũkĩra mwaki ũcio wĩragwo wa nyeki. Na nĩ ũndũ ũkoretwo ũrakarĩtie Ngai wa Isiraeli mũno, ũkarakaria Ngai witũ mũno, na nĩ mehia ma rũtũrĩko. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, wona ũkĩhoera ciana ciaku, wona wĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai ũhoere ciana ciaku, no cihithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, menya kũrĩ na mũbango mwega Ngai enaguo igũrũ rĩaku, na kũrĩ na ũndũ Ngai, na kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai witũ arenda. Onawe wĩ mwanake wĩ mũirĩtu wĩtigithũkanie na ũhoro wa ihiko-inĩ ici, na wĩyamũranie na andũ acio matetĩkĩtie ona atĩa. Na nĩ tũgũthoma kiugo kĩu twarĩkĩrĩria mahoya mothe marĩa me kĩondo-inĩ gitũ. Githĩ ndirakĩmũheire ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, ikia mahoya mothe kĩondo-inĩ, no ndũkoigie atĩrĩrĩ ngwambĩrĩria ũndũ ũyũ ndigie na ũyũ, kana ithuothe tũkũhoya ũndũ ũmwe ithaa rĩna. Aca, we wĩbange na mathaa maku na wĩbange na mahoya ũrĩa mahana, na Ngai witũ nĩ egũgũteithia. Ũguo rĩ, nĩ ihinda rĩa kũrathima kana rĩa kwaria kiugo kĩgima, ciugo ciĩna ũhotani igũrũ wa ciana iria Ngai witũ atũhete. Ona wakorwo ciana ciaku ikĩrĩ ng'ima rĩ, githĩ ndũkĩrĩ na tũcũcũ twaku, githĩ ndũkĩrĩ na tũguka twaku, ndũkĩarie kĩrathimo, ndũgĩtigithũkanie ciana ici, ndũgĩtuange rũrĩra rũrũ rũrĩa rũrohithania ciana na ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, na roho ũyũ wa Sodom and Gomorrah ũrĩa ũrahũthĩka nĩ athuri na atumia. Ngai witũ arotũteithia mũno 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 na atũtaũrĩre nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũrũgama mwanya-inĩ na hinya wa Ngai ũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkĩhoera ũndũ ũyũ, nĩ wega gũtheria harĩa ũrĩ na nĩ wega kwamũra harĩa ũrĩ, ona kana wĩna ciana kana ndũrĩ nacio hau, ona kana ciĩ mabũrũri ma nanja kana we wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, hihi ciana nĩcio ciĩ nanja, mwana nĩ waku, ruo rũu nĩ rwaku, thĩna ũcio kana kĩrathimo kĩu nĩwe waiguire, ruo rũu nĩwe waiguire ũkĩgĩa mwana ũcio. So ũguo Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ, tũkĩingĩra ũndũ-inĩ ũcio na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtongoria. Tũkũheo rwĩmbo nĩgetha ũkorwo wĩharĩrĩirie wega ũhoro wa gũkorwo ũkĩhoya rwĩmbo rũu rũgĩthiaga na mbere ũkĩgwetaga ciana ciaku na marĩtwa, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũhotana. Na ndikwenda wanĩke ciana ciaku haha woro-inĩ, ona watua kwandĩka rĩ, mandĩke thimũ-inĩ yakwa, line-inĩ yakwa ya WhatsApp, ndũkae kũmandĩka woro-inĩ, na hau ũnyite mũno na ũthikĩrĩrie wega. Ti wega kwanĩka ũndũ ũrĩa tũrahoera na ũndũ ũrĩa tũretigithũkania naguo. Nĩ wega ciana ici wabatara kwandĩka rĩ, na wenda ndĩmaririkane na ndĩmahoere rĩ, mandĩke wandĩke WhatsApp-inĩ yakwa, na nĩndĩretĩkia nĩ ngũmona na Ngai witũ no egũtũteithia. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rwĩmbo rũgĩthiĩ na mbere tũkorwo twĩ mahoya-inĩ na wĩtĩkĩre onawe gwĩtigithũkania na maũndũ macio, kũrenga connection cia mĩthemba ĩyo yothe, na ũtue matua mega na marũmu thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 6 atĩ ti wega kwĩyohania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ithuĩ tũtiĩkĩrĩtwo icoki rĩmwe na andũ arĩa maganaga, na andũ arĩa marakarĩtie Ngai, na andũ arĩa moinĩte maathani ma Ngai, na andũ no magũtuĩre cira. Tiga kũmakio nĩ cira ũrĩa andũ matuaga, tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ moigaga. Menya ũrĩa we wĩtanĩtio na Ngai waku na ũrĩa ngoro yaku ĩhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo tũgũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũrũ, na tũgĩthiaga na mbere na rwĩmbo rũrũ twĩtĩkie Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra bamĩrĩ citũ, ahotanĩre mũthuri waku, ahotanĩre mũtumia waku, tondũ na atumia no magĩkoretwo maũndũ-inĩ macio, athuri no makoretwo maũndũ-inĩ macio, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe warie ũndũ igũrũ rĩa ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Gatagatĩ-inĩ ga ciana ici wahoera rĩ, nĩgetha nyitithanie mahoya maya mothe rĩ, githĩ ndwamatigithũkania na waganu ũyũ, githĩ ndwamatigithũkania na maũndũ maya, githĩ ndwarenganga icoki, ndwamaruta icoki-inĩ rĩrĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda wĩke igũrũ rĩa ciana ici. Mwathani arogocwo. Teka atĩrĩrĩ, na ũndũ ũcio ndũkawone wĩ mũnyinyi mũno kana wĩ mũhũthũ mũno. Ndĩrenda uge o kiugo kĩhũthũ, Mwathani ciana ici rĩ, nĩwe ndanengera. Mwathani ciana ici ciakwa rĩ, nĩwe ndanengera. Nĩ ũraririkana mũndũ ũgwĩtwo Hana agĩcokia Samueli kanitha-inĩ. Ciana citũ nĩ ihurunjũkĩte nĩ tondũ itirahothwo kĩgongona-inĩ. Wĩre Ngai atĩ ciana ici rĩ, nĩ ndacihotha kĩgongona-inĩ gĩaku, na nĩ ndacihotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Githĩ ndũmandĩkĩte marĩtwa haha? Nĩ ndandĩkĩrwo marĩtwa maingĩ mũno mũno mũno, na andũ nĩ andĩki narua. Nĩ kwandĩkĩte andũ rita 200 marĩtwa ma ciana, na angĩ marandĩkwo na marĩtwa ma ciana 4 5 2. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega nĩ tondũ wa gũteng'era. Ciana ici ndĩ nacio haha, na nĩguo biũ biũ niĩ nĩ ndagĩcinyita ta mũthĩnjĩri Ngai. Nawe teka atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene, Mwathani ciana ici rĩ, ndacinengera na kĩgongona-inĩ gĩaku. Tondũ rĩrĩ, gĩtũmi nĩ kĩ? Gĩtũmi nĩ tondũ ciana ici Mwathani rĩ, ciĩ kĩgongona-inĩ gĩaku rĩ, kĩa Ngai mũtũra muoyo rĩ, nĩ kũrĩ na ũgitĩri, na nĩ kũrĩ na kũmenyererwo, na nĩ kũrĩ na kũrĩithio nĩ Ngai. Ũguo ciana ici igitĩrwo na imenyererwo nĩ Ngai, na irĩithio nĩ Ngai, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka mũnene ũkĩrĩte ũcio. Ũguo nĩ ihinda rĩaku ũmenye ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twĩke. Tũingĩre ũhoro-inĩ wa ihoya rĩu rĩa ndagĩka nyinyi mũno, nĩgetha njoke nyitithanie mahoya maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amũtũrie, na mũikare mũrĩ ega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ nĩwe ũkoretwo wĩ Ngai ihiko-inĩ citũ, nĩwe ũkoretwo ũtũhete ngerenwa ya ciana. Ithuĩ tũrĩ athuri tũrĩ atumia nĩ twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, na tũgetigithũkania na kĩgongona gĩkĩ gĩa Sodom and Gomorrah. Na rĩu Mwathani nĩ twĩtigithũkanĩtie na waganu ũyũ na tũgetigithũkania na mehia maya. Twahoya nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũkũrakarĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ithuĩ nĩ tũgĩtĩire hinya. Na ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte na tũkoiga tũtikũhoya mĩhianano. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, waganu ũyũ ũrĩ thĩ ng'ima na ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo, na nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ciana citũ cianake na ciana citũ cia airĩtu, Ngai wakwa Mwathani wakwa, twacitigithũkania na waganu ũyũ, twacitigithũkania na mĩbango ĩrĩa ndaimono angĩkorwo abangĩire ciana citũ. Mĩbango ĩrĩa ibangĩirwo nĩ caitani nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ citigũkorwo cikĩhikania arũme kwa arũme, citigũkorwo ikĩhikania atumia gwa atumia. Nĩ twaregana na kĩgongona gĩkĩ, na twaregana nakĩo tũgwatĩirie na kinyi tũrĩ ta aciari, na tondũ nĩwe tũtuĩte Ngai ya kerĩ igũrũ rĩa ciana citũ, twacihitha guoko-inĩ gwaku we Mũrungu mwega, we mũrĩithi mwega, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Na rĩrĩ Mũthamaki wa thamaki, tũtuĩte matua atĩ ithuĩ na nyũmba citũ nĩwe tũgũtungatĩra. Nĩ thengiũ mũnene wa nene. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ciana ici citũ twacihotha kĩgongona-inĩ gĩaku, twacineana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩho twahotha ciana citũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mũthamaki wa thamaki, iguĩrĩra ciana citũ tha. Twacihotha kĩgongona-inĩ nĩgetha cirĩithio nĩwe, cirigĩrwo nĩwe na imenyererwo nĩwe. Na ciamenyererwo nĩwe Mũthamaki Ngai mũnene wa ita, ciana ici itikwĩingĩrania na maũndũ ma waganu, citikwĩingĩrania na ihiko cia arũme kwa arũme, citikwĩingĩrania na ihiko cia atumia gwa atumia, tondũ nĩwe ũgũcirĩithia. Merĩithĩrie rĩwe Mwathani, tondũ ithuĩ tũrĩ aciari no tũremwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ, tũcigwetete na marĩtwa, ona marĩtwa mao no maraingĩra thimũ-inĩ na makaingĩra thimũ-inĩ ya wabici. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũrĩa ũtũũraga muoyo, tũretĩkia twahotha ciana ici kĩgongona-inĩ gĩaku, twaneana ciana ici kĩgongona-inĩ gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai mwene hinya wothe, ciana citũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio, na twacihitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũhotanĩre ciana citũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kĩũria gĩa aciari othe nĩ gĩkĩ, ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha? Tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu-rĩ, tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũtheru-rĩ, ciana igũkũrĩra kũ Jehova? Ngai wakwa Mwathani wakwa, na ithuĩ nĩ twatua matua mega na marũmu, cigũkũrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku, cikũrutĩra wĩra kĩgongona-inĩ gĩaku. Na ta ũrĩa Samueli acokirio kĩgongona-inĩ, ona ũmũthĩ no tũkenagio nĩ ũrutani wake, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Ngai wakwa Mũthamaki mũnene wa ita, ciana citũ ciothe iria tũgwetete na marĩtwa na iria tũtagwetete, kũrĩ andũ arĩa mandĩkaga marĩtwa na arĩa matandĩkaga silent listener, othe twamanengera na kĩgongona-inĩ gĩaku, na twetĩkia ciana citũ nĩ ndathime. Twacihitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya makũnyararithĩtie nginya makanitha-inĩ, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya ma Sodom and Gomorrah, maya magithĩtie wĩra waku gĩtĩo, maya maconorithĩtie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maya magũconorithĩtie we Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie namo ithuĩ. Maũndũ maya mekĩtwo tũkĩonaga na tũkĩiguaga Mwathani, no Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtikwĩohania icoki rĩmwe, tarĩ tũtikwĩĩkĩra mĩkwa ngingo, na tũtikwĩohania icoki rĩmwe. Ngai wakwa Mũthamaki wa thamaki, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na nĩ tondũ mehia maya nĩ magũkinyĩrĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twahera Mwathani, tondũ nĩ aya mami witũ mekĩte ũũ, nĩ a baba witũ. Nĩ ciana citũ, nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ũguo mehia maya matũthingatĩte o makana-inĩ maitũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane no tũrekere. Tũrekere Mwathani. Na tondũ nacio ciana ici nĩ twaciotha kĩgongona-inĩ gĩaku, twaciĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twacitigithũkania na waganu ũyũ, twacitigithũkania na mawaganu mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twetĩkia we wĩ Ngai hamwe na ciana citũ, we wĩ Ngai hamwe na anake aitũ na airĩtu aitũ, we wĩ Ngai hamwe na aciari aitũ, wĩ Ngai hamwe na arĩa tũciaranĩirwo nao. Tũririkane tu no tũiguĩrĩre tha, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamaka, thamaka igũrũ rĩa ciana citũ. Nĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rũciaro rũrũ reke rũgũtungate, tondũ nĩ twarũhotha kĩgongona-inĩ gĩaku. Twamaitĩrĩria maguta ma wega waku, na twamahitha na thakame ya Jesũ Kristo handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani. Twametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twamairigĩra na twametĩria araika a kũmarangagĩra mũthenya na ũtukũ, rĩrĩa ciana citũ irathaka, rĩrĩa iroimagara na irahũndũka, rĩrĩa irĩ makolenji-inĩ, rĩrĩa irĩ mawabici-inĩ, rĩrĩa irĩ mathukuru matiganĩte. Twametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũtigithũkanĩtie ciana citũ na ũhoi wa ndaimono, tũgacitigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, na kĩgongona gĩkĩ gĩa Sodom and Gomora gĩkĩ gĩkũrakarĩtie, gĩkinyĩtie mũrukĩ mũru Ngai nginya kĩgongona-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Twaria kĩrathimo twĩ ta aciari igũrũ rĩa ciana citũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai witũ arathime ciana citũ na ciĩke maũndũ mega, na tondũ nĩ twacihotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere na gũcihotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa waganu ũyũ ũkĩrĩte njano. Ngai witũ aririkane ciana citũ na acitoranĩrie. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũtigĩtie ikinya rĩngĩ rĩmwe rĩa ihoya rĩa ũiti wa thakame. Thakame ĩitĩtwo bũrũri-inĩ ya andũ innocent, andũ matarĩ ũndũ mekĩte. Waganu ũyũ wa ũiti wa thakame, rĩathani rĩrĩ rĩa kũũragana, gũtiramakania ũitĩte thakame na njĩra ĩrĩkũ, gũtiramakania ũraganĩte na njĩra ĩrĩkũ, ta atĩ thakame ĩno rĩ nĩ ĩrarĩrĩra Ngai. Ngai witũ arotũteithia mũno. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩ, rekei twĩtĩkie Ngai tũhere mehia ma waganu ũyũ wa njũragano iria cianakorwo ciĩkuo bũrũri-inĩ na iria ikoretwo ciĩkuo. Andũ manoragwo, kĩhoto gĩkageria gwethwo gĩkaga. No na kĩhoto kĩngĩoneka rĩ, no kĩoneke gĩa thakame, no kĩoneke gĩa thakame ĩyo ĩitĩkire tĩri-inĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno, tondũ nĩ watho tunĩte na nĩ watho wa Ngai tũkararĩtie, tũkoina watho wa Ngai na tũkoima njĩra-inĩ cia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũhoro ũyũ wa thakame gũitĩkanga nĩ ũrakarĩtie Ngai, na tũhere mehia igũrũ rĩa thakame ĩno ĩitĩkĩte ndagĩka 2 kana 3, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũririkana. Ũingĩ wa wĩtĩkio nĩguo ũrabatarania. Ngai nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia mũno Mwathani. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri andũ moragĩtwo gũtarĩ na gĩtũmi, bũrũri andũ moragĩtwo na thakame ĩgaitĩka, andũ matarĩ ũru mekĩte na andũ matarĩ ngero magerete, andũ gũtarĩ kĩndũ mararĩhio, makoragwo na ũhoro ũcio ũgathira na ũhoro ũcio ũkariganĩra. Atumia magatigwo marĩ a ngoriai, marĩ a ndigwa, ciana igatigwo irĩ cia ngoriai na irĩ cia ndigwa, cikuithĩtie manyina na maithe. Aciari magatigwo matarĩ ciana, moragĩirwo ciana ciao. Ngai, thakame ĩno ĩ tĩri-inĩ nĩ ĩrarĩra na mũgambo mũnene. No nĩ twakũria na gĩtĩo we Ngai wa igũrũ, ũtũrekere mawĩhia maya na mawaganu maya igũrũ rĩa thakame ĩno ĩgũkinyĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ twahera mehia maya. Twĩ niĩ hamwe na andũ arĩa twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nao, tũgĩkwĩra Ngai tũririkane, tũiguĩrĩre tha. Ngai wakwa mwathani wakwa, tũtigũikara twĩyohithanĩtie tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo na andũ aya maitaga thakame, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Ithuĩ tũrĩ a mwena waku Mwathani, tondũ nĩ tũthomete kiugo gĩaku na tũkaigua tũtikanoragane. No bũrũri ũrĩa tũrĩ nĩ ũraganĩtwo, matũũra marĩa tũikaraga nĩ moraganĩtwo, nĩ kũgeranĩtwo ngero. Ngai, Tũririkane no tũiguĩrĩre tha, tũririkane no tũrekere mawĩhia maitũ, tũririkane Ngai no tũrekere maũndũ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Waganu ũyũ Mwathani nĩ ũkũrakarĩtie, tũrekere tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere tu we Ngai wa muoyo, tũrekere tu we Ngai ũrĩ ũhotani. Ti itherũ Mwathani, kũrĩ ciana irararĩra tondũ ithe nĩ oragirwo, kũrĩ ciana irararĩra tondũ nyina nĩ oragirwo, kũrĩ ciana iraga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, ona ikaga gũthoma tondũ nĩ ciagagĩirio mĩtũrĩre, nĩ tondũ aciari ao marutirwo nyũmba matiacokire, magĩthiĩ makĩũragwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrekere nĩ tondũ wa waganu ũyũ, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai mũthamaki wa thamaki, kũrĩ aciari marutirwo mũciĩ merĩtwo nĩ biacara metĩrwo, merĩtwo nĩ mawĩra metĩrwo, na nginya no mũthĩ nĩ mĩaka mĩingĩ na matirĩ moneka na matirĩ macoka, ona mĩĩrĩ yao na ciimba ciao itirĩ cioneka. We Ngai, igua tha nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ Mwathani, igua tha nĩ tondũ wa ciana ici ciĩ mũhu-inĩ, ici irararĩra, ici iranyamarĩka nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ gĩekirwo gĩa gũita thakame. Tũrekere Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Mwathani, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana cia ngenge, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa wĩra ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na ũtungata ũyũ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Mwathani, tũiguĩrĩre tha. Mwathani, tũrekere waganu ũyũ. Mwathani, tũrekere, tũrekere Ngai, tũiguĩrĩre tha. Hinya waku reke wonekane Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rũthĩrĩria wone kwĩ mũthuri woragirwo, mũtumia akĩingatwo na ciana cia ngenge, mũtumia akĩingatwo na ciana nyinyi cia primary. Ngai mũthamaki wa thamaki, weringwo nĩ tha cia kĩrĩro gĩa ciana ici, reke gĩgũkinyĩrĩre guoko-inĩ gwaku gwa ũthingu. Jehova, wĩgocithie na ũrĩa wĩharĩrĩirie kwĩgocithia naguo. No ithuĩ tondũ maũndũ maya mekĩkĩte maitho-inĩ maitũ, tũtirĩ na hinya na tũtirĩ ũhoti, no nĩ twĩtigithũkanĩtie na aya moraganĩte, nĩ twĩtigithũkanĩtie na aya matunyũkithĩtie ciana aciari, na aciari aya matunyũkithĩtio ciana makoragwo na merungu rwa mbĩrĩra rĩu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrekere maũndũ maya Jehova. Ringwo nĩ tha mũthamaki wa thamaki, ringwo nĩ tha nĩ tondũ wa thakame ĩno Mwathani, ringwo nĩ tha nĩ tondũ wa ciana ici Ngai, ringwo nĩ tha nĩ tondũ wa atumia aya kana athuri aya Mwathani. Nĩ kũrĩ aciari metereire ciana ciao magĩciaga, ona maticiguaga rĩu, ona maticiririkanaga, matũraga o mahahũkaga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona matũraga marũgamĩte ndirica-inĩ kana mĩrango-inĩ, marũthagĩrĩria kana ng'ania witũ nĩ egũka ona kana nĩ egũkinya, no matingĩraga. Ona mũrango waringaringwo meciragia no ng'ania wao ũrĩa worire. Mwathani, eheria kĩmako gĩkĩ, eheria thĩna ũyũ thĩinĩ wa aciari aya, eheria ruo rũrũ thĩinĩ wa atumia aya. Tũrekere mawĩhia maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere nĩ tondũ ũndũ ũyũ wĩkĩtwo maitho-inĩ maitũ, tũrekere nĩ tondũ waganu ũyũ wĩkĩtwo maitho-inĩ maitũ. Ngai, ringwo nĩ tha mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, wĩgocithie ũndũ-inĩ ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Macira manahithanio, kwanaga gũtuo cira na kĩhoto nĩ tondũ wa majaji kũrĩa mbeca, nĩ tondũ wa marũya kũgarũrũka, nĩ tondũ wa mwena ũrĩa wĩna mbeca ũkahaka marũya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ũnene waku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, tuĩka mũciri wa andũ aya, tuĩka mwarĩrĩria wa andũ aya. We nĩwe twĩhokete, we nĩwe tũkwambararia, na we nĩwe twetereire kuona. Ũhotani nĩ waku Ngai, na hinya nĩ waku. Nĩ twahera mehia ma thakame ĩno, ithuĩ ti ithuĩ Mwathani, no nĩ ĩitĩtwo tũkĩonaga, na tondũ thakame yanaitwo na kĩimba kĩanonekana itũra itũra rĩu rĩothe nĩ rĩthahaga, ona ithuĩ tũrĩ athahu, na nĩkĩo tũrahera mehia maya Mwathani na mawaganu maya Ngai. Tũrekere Mwathani, ngoro citũ no kura iroira, ngoro citũ ciĩna thĩna, ciĩna kũgirĩka kũnene, meciria maitũ matirahurũka, mĩĩrĩ ĩno itũ yakanĩte mwaki nĩ tondũ wa kũrigwo tũkũgera nakũ na tũgũthiĩ nakũ. No rĩu nĩ tuoka harĩwe Mwathani, ũtũteithie nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ, ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩwe hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩwe twetereire kuona. Nĩ twahera waganu wa thakame ĩno Ngai, nĩ twahera waganu wa ũragani ũyũ Mwathani. Tũrekere Ngai na ũtũiguĩrĩre tha, tũrekere Mwathani na ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũrekere we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana ici irararĩra, irararĩra tondũ nyina nĩ akuire kana ithe nĩ akuire, na itirĩ na mũcirũmbũiya. We nĩwe Ngai wacio, nĩwe ũgũcirũmbũiya, nĩwe nyina, nĩwe mũciari. Ndũkanareke mwana tũkũgweta kĩgongona-inĩ kana tũkũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ age gĩa kwĩhumba, age gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhotana, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũnene waku Mwathani. Nĩ thengio mũnene wa nene, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩkwĩra nĩ twahera Mwathani, tũrekere na ũringwo nĩ tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Guũria nani thĩinĩ wa macakaya 5 nĩ tondũ nĩ tũramĩhighlightĩte nĩgetha twambe tũrĩkie na ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie kiumia gĩkĩ. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa kĩroto kĩa Danieli, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, no rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa macakaya 5 na nĩ 961. George Kĩarie nĩ watwandĩkĩra nĩ page cigana nĩgetha andũ aya Ngai makĩmenye na makĩnyite. Mwathani arogocwo. Macakaya 5 twambĩrĩrie kamũraini ka mbere tondũ ti wega kũingĩra woro-inĩ na twage gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ndaimono ingĩ ng'aũrĩra ĩ, tondũ nĩ ciũĩ tũkaga haha kwaria kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai na gũtĩĩa Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩngĩtwarĩrĩria na nĩkĩo kĩngĩtũhonokia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa macakaya 5, ĩ Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Ĩ Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga kerĩ karĩa kanjĩkĩraga kĩeha. Igai ritũ rĩrĩa twagairwo nĩ igarũre, nĩ igarũre igai ritũ rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ĩ macakaya nĩ Lamentation, na Ngai witũ akũrathime Mary Lobby. Lamentation chapter 5 verse 1. Ona itegũtinda ngĩtarĩria mũno rĩ, nĩ ũndũ wa mahinda rĩ, ta thikĩrĩria wega kahora maandĩko maya ũrĩa maroiga. Igai ritũ rĩrĩa twagairwo nĩ igarũre, rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Bwana asifiwe. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga gatatũ. Tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, manyina maitũ nao makahana ta a ndigwa. Aciari aitũ mahana ta andũ makuithirie athuri, mahana ta ndigwa. Mwathani arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga kana ũrĩa karoiga, na ngwĩciria nĩ ũrataũkwo. Roho wa Ngai agũtaũrĩre, na Roho wa Ngai atũme ũrikĩre kiugo-inĩ gĩkĩ ũkĩone na njĩra cia mĩthemba yothe, tondũ nĩ maũndũ tũkĩte tũhighlightĩte ũguo mangĩona twagweta haha nĩ ũraririkana nĩ tũroigĩte ũguo, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie tũgakũrakũra hanini kĩroho. Thĩinĩ wa kamũraini ga kana karoiga atĩ na nĩndĩramũhete ũhoro ũyũ, maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia, maĩ maitũ tũkĩenderio tũthimagĩrwo na mita. We na ũngĩaga kũrĩha magoka makarengwo, ũkoimwo maĩ ma Ngai, maĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio, firewoods, ngũ, ngũ ũririkane ngũ na mwaciunaga ngiri-inĩ. Na tene mĩtitũ ndĩoragio kuna ngũ, ona ũngĩathire kwa mũtitũ wa neighbor ũmwĩre nĩ tũkũngunaga twagũthiĩ kũruga ndĩna ageni, ndakũragia. Ũmũthĩ ũyũ ũrogeria nĩ mbara, tondũ rĩu mbeca ciaingĩrire nginya mũtitũ, mbeca ciaingĩrire nginya maĩ-inĩ. Maĩ ona matoigĩte nyendia, mũndũ akiuga nĩ ngwendia ngũ, ona itoigĩte nyendia, mũndũ akiuga nĩ ngwendia ngũ. Na nĩkĩo tũthũkĩtie nginya environment ĩgathũka thĩinĩ wa thĩ. Nĩ mũndũ akĩũmbwo nĩ Ngai ombĩtwo wa gatatũ, no mũndũ etuaga atuaga nĩwe warĩ wa mbere, tondũ igũrũ na thĩ nĩcio ciambire kũmbwo. Mũndũ akĩũmbwo wa gatatũ, na tondũ we wa gatatũ anyariraga indo ciothe na akanyarira Ngai, athĩnĩtie indo ciothe na agathĩnia Ngai. Mũndũ Mwathani arogocwo mũno. Ta reke tũcokere Kamũraini ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ nginya hau tũkinyĩtie ga kana, nĩgetha ũtaũkwo na tũthiĩ nawe kahora, na Ngai witũ nĩegũtũteithia. Ĩ Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Mwathani arogocwo mũno. Igai ritũ rĩrĩa twagairwo nĩ igarũre, rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni. Mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Mĩciĩ itũ nĩyoetwo nĩ ndũrĩrĩ. Mĩciĩ itũ nĩyoetwo nĩ ndũrĩrĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩyoetwo nĩ ndũrĩrĩ. Na Ngai witũ atũteithie mũno. Na ũhoro ũyũ wa kũhoera ciana nĩ ngũcoka na thutha hanini ũhoro-inĩ wa rũrĩrĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na ndũkae kũngua ũru, na ndirĩ na mbara na kũu ũhikĩte, ũkorwo nĩ ũhikĩtio nĩ mũithĩramu, ũkorwo nĩ ũhikĩtio nĩ mũthũngũ, rutĩra mwana ũcio waku igongona. Ĩĩ, na nĩ ngũgũthomithia ũhoro wa igongona rĩrĩa ũbatiĩ nĩ kũruta, nĩgetha rĩrĩ mwana ũyũ etĩkĩrĩke rũrĩrĩ-inĩ rwanyu, mwana ũyũ etĩkĩrĩke, Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega, ndagaciarithanio ta Hagari na mũndũ ũgwĩtwo Isaac, agakorwo nĩwe ũkanina rũrĩrĩ rwa nyina kana ithe. Na nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, we ndũrĩ na thĩna. Hagari ndarĩ na mahĩtia gũciara na Ismaili na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Thĩna wonekire kuma kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Sara, nake thĩna ũkĩoneka kuma ũhoro-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu akĩheana mbegũ na akĩhura mbegũ ciake kũrĩ Amisiri. Ũrĩa Iburahĩmu atũrutithĩtie wĩra mũritũ atĩ andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. No tondũ nĩwe ithe wa ũthingu rĩ, na nĩwe Ngai arathimĩte rĩ, kĩndũ kĩrĩa Ngai arathimĩte akĩrathimĩte, kĩndũ kĩrĩa Ngai amũrĩte akĩamũrĩte. Mbegũ ici ciarĩtwo nĩ ithĩramu, mbegũ ici ciarĩtwo nĩ athũngũ, nĩ tũgũcigarũra, nĩ tũgũcirutĩra magongona marĩa magĩrĩire, nĩgetha rĩrĩ ituĩke citũ kũna, na rũciũ itikanatũgarũrũke. Ndũkanatuĩke githĩ Mariamu tiwe waciarire mũhonokia, ndũkanatuĩke we nĩwe waciara mũrĩi wa rũrĩrĩ, kana nĩwe waciara mũninani. Mwathani arogocwo. Wĩ mũciari kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, na tondũ mwana mũciare na mũciare, ithuĩ twĩna remote ya maũndũ mothe ũrĩa tũkũmũ control. Na ũthikĩrĩrie, ũmene kana ũnyende, ũguo nĩguo kũrĩ. Korwo Ismaili nĩonire mũndũ wa kũmũhanda wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli, na nĩonire mũndũ wa kũmũrĩithia, tondũ na rĩrĩa thĩna wokire, nginya ona Hagari tondũ nĩamenyerete kũrĩa na kũnyua, athinĩkanirie mwana ũcio, akiuga ndingĩenda kuona agĩkua nĩ akue. Ithe na kũrĩa no mbũri ararĩa, nyina mũkũrũ no matumbĩ ararĩa, nĩ akwenda gũkua nĩ akue. Korwo Hagari nĩ ahang'ĩire, tondũ ona Ngai ndaiguire. Haha mũnyitage mũno, Ngai ti mũkayo wa Hagari aiguire, Ngai aiguire mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu, tondũ kĩoimĩte mũthimo-inĩ wa mũndũ wakĩendete. Mwathani arogocwo mũno. No Hagari nĩ athinĩkanirie mũndũ ũgwĩtwo Ismaili, atĩ akĩmũikia nguruwe-inĩ ya kĩhinga, agĩikara ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, nĩgetha atĩ ndakone agĩkua. Mwana waku no wĩrore rĩa githĩ ti kaba ũkue nako kanyitĩte. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, Hagari ndarĩ mũreri, na we tondũ wĩ mũreri rĩ, na we wĩ mwamũre nĩ Ngai rĩ, hotha mwana ũcio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ona okorwo etagwo Abdahilim Salim, ona okorwo etagwo ũrĩa gĩtagwo, mũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Moko ma Ngai nĩ meharĩirie kũmwamũkĩra, nĩgetha tũmũtue witũ. Mwathani arogocwo. Na ahunjie Ngai rũciũ. Bwana asifiwe. Ndagatuĩka wa kũhunjia Muhammad ara, ahunjie Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndagatuĩke wa kũhunjia ngai ng'eni cia bũrũri ũcio aciarĩtwo, tondũ angĩciarĩrwo kwa Edomu rĩ, ndegũgĩtuĩka Mũedomu. No aciarĩrwo kwa Mũedomu rĩ, atukane na Isiraeli rĩ, Aisiraeli mangĩenda kũmũtua ũrĩa mekwenda kũmũtua rĩ, megũkĩmũtua. Tũkĩrĩ na hinya, we have power and authority. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga, na rĩkorwo wanyita nĩ ũrĩa ndĩroiga, ndirahũrana nawe na ndirakwĩra ume kwa mũthuri waku, no ciana icio cindehere kĩgongona-inĩ, cihothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na irutĩrwo magongona marĩa mabatiĩ nĩ kũrutwo, na macio ngwanĩrĩrwo ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha tũcitue citũ cia ũthamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Rũrĩrĩ rũtigayagwo ũguo, mĩciĩ itũ ndĩgayagwo ũguo. Ta rĩu Musa korwo nĩendire kũringia wana na ũrimũ, oige niĩ kwa Firauni ndiroima na nĩngũgaya, no nginya angĩinamĩrĩire ngai cia kũu, nĩgetha agae mĩgũnda, nĩgetha agae makari ma Firauni. Ona ũthamaki angĩakĩgaire Musa, Korathaka na mwana ũcio gwĩtwo Musa. No nĩ tondũ wa gwĩtigithũkania, tondũ aciarĩtwo nĩ Mũlawi, aciarĩtwo nĩ Mũhibirania. Nyina na ithe wa Musa marĩ andũ a Ngai haha ũnyite mũno, na matiarĩ a Misiri ũnyite mũno, andũ acio erĩ marĩ andũ a Ngai. Na nĩkĩo Musa etigithũkanirie na a Misiri na akĩhota gũteithia a Misiri. We ndatuĩkire wa kũhũra andũ a rũrĩrĩ rwao tondũ aciarĩtwo rũrĩrĩ-inĩ rũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ, na akorwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga rĩ, ndũkiuge ameni. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kana, tũtuĩkĩte ciana cia gatatũ, tũtuĩkĩte ciana cia Goliai ciũrĩtwo nĩ maithe manyina maitũ, nao makahana ta a ndigwa. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũririkana mũno. Na nĩ wega angĩkorwo nĩ ũranyita ũhũrĩre thimũ, no ti ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩ mũnogu, ariũ na arĩa ithe witũ. Wethe mũthenya ũrĩa ũgũikara wĩ wiki ũhũrĩre thimũ nĩgetha twarie na ngũtarĩrie makinya marĩa ũgũkinya, tondũ ciana icio nĩ citũ. Okorwo nĩ wa Njikũ witũ kana wa Mbũi witũ na ahikĩtio na kũrĩa gwa Thũngũ, mwana ũcio nĩ witũ. Githĩ ndũgĩciarĩte kamũ half caste ka mũthũngũ na mũndũ mũirũ, nĩ tũgatue igaitũ. Mwathani arogocwo, na Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mwega, na Ngai witũ nĩ ekũhotana. No nginya tũgekinyĩre, no nginya ndĩmũcanũre na ndĩmũhĩgie, ndĩmwĩre mũtikahane Hagari ũrĩa athinĩkanĩrie Ismaeli. Thĩna wambĩrĩirie hau, moko ma mũciari mangĩgũthinĩkania rĩrĩa gwĩ thĩna, mage gũgũcokanĩrĩria, ona nĩ nĩararaga mũciari ũcio. Ta rĩu ciana iria itarĩrirwo nĩ manyina na maithe ikĩheanwo gwa tatawe atĩ tondũ mamu wao nĩaciara ciana nyingĩ mũno ĩ, aciara ndũre mibacũra ti ndũĩ, ti ndũ rĩ, yonwo ĩtwarwo gwa tata wao ĩtige gũikara kũu tondũ ti ndũ nĩ nditũ. He mwana ũcio nĩanyararaga aciari tondũ nĩ gũthinĩkania thinĩkanirio. Ũguo na ndarĩ na wendo wa brothers ciake, ndarĩ na wendo wa sisters ciake, ona ndarĩ na motherly love, ndarĩ na fatherly love, tondũ nyina nĩ arona nĩwe ũyũ ne muoyo, ithe nĩwe ũyũ ne muoyo, no nĩ amũthinĩkanirie. Ũguo nĩguo Hagari athinĩkanirie mũriũ. Korwo nĩ amũnyitire amwĩre woi baba kababa kababa, tiga kũmaka, tiga kũrĩra nĩ kũnyota. Ona gwakorwo nĩ tũrathinĩkanirio kwa Iburahĩmu, niĩ ndigũgũthinĩkania. Na nĩgetha ciana itigae kũhenagia atĩ thoguo nĩ arakinyĩrwo nĩ kĩrori. Tigagai mĩario mĩũru aciari. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Nĩ kwanja ndĩrociara ũnjĩre nĩ ndĩrakinyĩrwo nĩ kĩrori, ingĩyumĩria nakĩo njũke ngũrange nakĩo. Ngai witũ arotũteithia. Arĩa matũtathikĩrĩria ũigue kamũraini ga kana, maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia, ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Githĩ ndũrona maũndũ marĩa me maitũ rĩ, nĩ kwenderio tũrenderio na nĩ kũgũra tũragũra. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ta reke tũthome kamũraini ga gatano. Nĩ tũng'athanĩte na andũ a Misiri ona Asuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Tamaka, tũng'ethanĩire na andũ a Asuri ona andũ a Misiri nĩgetha tũhote kũrĩa irio. Tarora nũ ũkwandĩkĩte wĩra. Githĩ ti Mũkalidei ũkwandĩkĩte wĩra? Githĩ ti mũndũ ũtũĩ Ngai ũkwandĩkĩte wĩra? Na githĩ tikĩo ndĩrakwĩrire mbeca icio ũgacihoyagĩra na ũgacitherithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ ona matiga wĩra thutha wa contract ciao ciathira, mokaga gũkũ kũrĩra na mũndũ agacoka square one, tondũ nĩ wariganĩirwo nĩ gũtherithia betha ĩrĩa na thahabu ĩrĩa na ĩrĩa ya Jehova rĩ, ũkĩriganĩrwo nĩ kũmĩamũrĩra Jehova. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Acio maciarĩte na foreigners, kana nĩ mũ Nigeria wĩmenyerere mũno, kana nĩ mũ Congo wĩmenyerere mũno. Mwana ũcio nĩ witũ, nĩ arehwo tũmũhoere, tũmũhothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli, tondũ ngai cia kwao tũtiũĩ ũrĩa ciĩkanagia. Mũndũ nĩ egũkorwo nĩ mũhonoku nĩgetha ũmũciarĩre, we mahonokaga ta ateti makĩhoya kura. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo mwana ũcio nĩ arehwo kĩgongona-inĩ tũmũhoere, tũmwamũre, tũmũtherie na tũmwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ gwitũ tondũ nĩ woka rĩ, tondũ maitũguo rĩ arĩ Mũhiti. Githĩ ndũraririkana thĩinĩ wa Ezekiel 16, maitũguo rĩ arĩ Mũkenya, nake thoguo rĩ Bwana asifiwe. Tũrenge rũrĩra rũrũ. Mwathani arogocwo. Na tiga hatarĩ na taiu, mathaa maitũ nĩ mathira. Andũ a Ngai, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Kamũraini ga gatandatũ gakoiga tũng'athanĩte na andũ a Misiri ona a Asuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ kĩ? Nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Ta thikĩrĩria, maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Nĩ mahĩtirie no matirĩ ho. Mwathani arogocwo. Maithe maitũ nĩ mahĩtirie. Bwana asifiwe. No rĩu matirĩ ho, nĩ ithuĩ tũkuĩte mũrigo wao, nĩ ithuĩ tũgũkua mũrigo ũcio. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mamu wanyu ona angĩkua atarĩ mũgũre na baba wanyu akue George Kĩarie na ndegũgĩkua nĩ egũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No nginya mũthiĩ mũkagũre maitũguo, no nginya mũthiĩ mũkagũranĩre mamu wanyu, ona akorwo kwao gũtirĩ mũndũ, no nginya mũtware indo. Haiya, we ta rĩu niĩ ndorete gũtwara cia maitũ, na niĩ ti niĩ ndarĩ mũrũme, no rĩu ndĩgĩka atĩa? Twathagwo nĩ ndungata, twathagwo nĩ kĩ? Nĩ ndungata, na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Ũhoro ũyũ nĩ tũkũũthoma na njĩra ya wariĩ, tondũ ũhoro ũcio wa ciana icio nĩ tũkwaria, na nĩ wega kũmwĩra ma andũ a Ngai. Nyenda tu o ũguo ndariĩ, tondũ rĩu ndakũhitha ndiragũteithia. Mwathani arogocwo. Twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Ta thikĩrĩria kamũraini ka mũico, na nĩ tũgũthoma ga 9 na ga 10 na ga 9 tu na ga 10 tũkinyie hau, atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩ werũ-inĩ, atĩ nĩgetha wĩ ũrĩe na ũnyue, ma no nginya ũtinde ũrũgamĩte kwa Mwarabu na ndũĩ kana nĩ egũkũratha kana nĩ egũkũraga mũthenya mathaa 12 na ndũngĩkoma. Wonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba na ciana ciaku nĩgetha ithome, nĩ gũtonyia muoyo waku ũgwati-inĩ. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma Qatar, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Arabu, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Bahrain, Ngai aromũhitha tondũ nĩ mĩoyo yanyu mwĩtĩkĩrĩte gũtonyio ũgwati-inĩ nĩgetha ciana cianyu cione gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai witũ arotũteithia mũno, na mũthikĩrĩrie mũno na mũnyite wega. Mbeca icio nĩ irutagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10, na iria ciatigara ũgacihoera mũno na ũgacitheria mũno, tondũ nĩ muoyo waku ũikĩtio ũgwati-inĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ĩ kana itiguo andũ a Ngai, kana tiguo maandĩko maroiga? Ndiũĩ kana yanyu ĩroiga ũguo thĩinĩ wa macakaya 5 kwambĩrĩria 9. Rĩu no ya bishop rĩngĩ nĩ yaragia ũrĩa ekwenda, tondũ rĩngĩ nĩ arenda kuga ũrĩa arenda kuga. No maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie 8, twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Gũtirĩ ũngĩmũteithũra kũu Qatar ĩyo George, mũndũ ũgwĩtwo Eric Maina, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũteithũra na kũu nĩ mũndũ Ngai nowe ũngĩhota kũmũteithũra, Ngai nowe ũngĩhota kũmũteithia, ithuĩ tũtingĩhota kũmũteithũra. Na nĩ mĩoyo yanyu mũikĩtio ũgwati-inĩ nĩgetha muone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nakĩo kĩrĩa mwanyita moko-inĩ ma andũ acio nĩgetha kĩnyite moko Ngai. Ndaruta githĩ ti maandĩko moigĩte, kĩrĩa maandĩko moigĩte atĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia gwitũ rĩ, indo iria cia andũ arĩa aganu nĩ citũ. Mwathani arogocwo. Ũguo no korwo nĩ thigino ũraita rĩ, wĩgwatĩre na uge magongona marĩa mbeca ici ciothe irutagĩrwo niĩ ciakwa nĩ ikũndeithia. Mwarabu ũkamwĩraga na ngoro, no igua ĩ no ndiũĩ kĩarabu, korwo nĩ njũĩ kĩarabu nĩ ingĩamwarĩria hanini. Mwathani arogocwo. No rĩu thĩna kĩu ndiũĩ, tũtigĩtie nama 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 ndagĩka o ĩmwe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ka mũico karĩa kena kĩeha na wĩnako, na nĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ, onawe ĩtĩkĩra nĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ, atĩ njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Mwĩrĩ waku wakanaga wageria gũikarĩra ũguo ndũngĩikara, wageria kwĩhũgũra ũguo ndũngĩhota, nĩ tondũ njũa cia mwĩrĩ waku ciakanĩte gwakana, nĩ tondũ ta mwaki wa kũrĩa icua-inĩ nĩguo maandĩko maroiga, tondũ wĩ mũrĩe nĩ ng'aragu ya thĩna nĩwe ĩtũmĩte mwĩrĩ waku ũhiũhe, nĩkĩo ũraikia muoyo waku ũgwati-inĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ maandĩko ma Ngai. Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ arute wĩra kambuni-inĩ ĩno, arute wĩra kambuni nĩgetha arĩhe mathirĩ, nĩgetha ũrĩhe bills iria igũtũma ũhote gũikara bũrũri-inĩ ũcio. Ũguo nginya ona ndagĩka ya kũhurũka ũgeragie, ona ũikarĩte thĩ ũguo ngari-inĩ, ona no ũcũnge ũkĩndrive nĩ kũnoga. Na ithuĩ na gũkũ tũreciria mwathire gũthondeka mbeca, ithuĩ kwanja tũikara ũguo twetereire we atĩ njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Nĩ ng'aragu ĩtũrĩte ĩgatũma tumagare, ĩgatũma tũthiĩ, ĩgatũma Ngai witũ arotũteithia andũ a Ngai. Kiugo gĩkĩ ndikwenda gũkĩaria na ihenya na ndikwenda gũkĩria hau, tondũ kĩna ũrutani mwarie. Twaima thĩinĩ wa Danieli 7 nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa macakaya 5, na nĩ ĩgũtũcokia ibuku mabuku-inĩ maya makũrũ, ĩtũcokie mabuku-inĩ maya merũ, nĩgetha tũnyite, na nĩgetha nĩ tũrĩnyitithania ũhoro ũyũ na ũhoro ũcio wa kũhoera ciana icio cia foreigners. Na reke ngwĩre, ũguo nĩguo kũrĩ. Ndũngĩciara mũcaina ahane mũcaina acoke atuĩke atĩ nĩ mũgĩkũyũ original, ena gathakame kanakũ. Kũngĩtuĩka itũra rĩrĩa nĩ githĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ethiteri makĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Moridekai makang'aũrania Hamani. Ĩni makarega makoiga Ngai wao ndegũthakwo nake na ndegũcuhwo nake tondũ nĩ meũĩ. No ona mũthamaki ndiũĩ kana nĩamenyaga Etheri nĩ Mũyahudi, ona Moridekai ndiũĩ kana nĩamenyekaga kana nĩ Mũyahudi. Mwathani arogocwo. No thakame nĩramera ĩhĩ, tũtikũrekereria rũrĩrĩ rwitũ. Mwathani arogocwo. Handũ hatugage ici ciana rĩ, tũreciragia nĩ citũ tondũ nĩ iraria Gĩkũyũ ĩ, no nĩ Njoroge mwerũ ĩ, nĩ Kamau mwerũ ĩ, tondũ no rĩu rĩ, thakame yao menye nĩ yanakũ, nĩ yanakũrĩa. Rekei tũmĩgarũre rĩu ĩ nyinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwani iko nini? Githĩ ti wega mũmenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma? Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe na inyuĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Bye bye. Gũcokerithia Maathani 12 mũhari wa 6. Ningĩ noho mũrĩtwaraga indo cianyu iria mũrĩrutaga cia mahaki ma njino, magongona marĩa mangĩ manyu ma gĩcunjĩ kĩa 10 na indo cianyu cia magongona. Ũngĩenda kwĩrutĩra mũhothi wa kwĩyendera gĩcunjĩ kĩa 10, igongona rĩaku rĩa ruo, kana ciringi o yothe ya kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Wĩrutĩri waku nĩ ũgũkorwo ũkĩoererwo na ũritũ, na werutĩra kũhĩtũkĩra paybill number ĩno, mũhothi waku ũgũthiĩ kwĩ Theophilus Church. Ngai wa muoyo arokũrathima.